Hatiri udutagaja Ekuirwo 47 ngukumio-ini ya NYS matikorakagĩrio na bodi matĩra nĩ rumegwetera nginyagia tariki 19 mweri uyu. One thutha wa rĩendekithia rĩa mawakiri ao rĩa kwenda maheo bodi kũreganwo narĩo nĩ mũcirithania Ekuirwo Gundi. Thutha wa rĩendekithia rĩa Ekuirwo 47 ngukumio ya NYS makorwo makirekererio na mbere kũringa ihiga. Rĩu Ekuirwo aya marĩ na thikũ ingĩ mugwanja rumande nginyagia tariki 19 makamenya kana wendi wao nĩ ũkaiguo. No kugerera wakiri Asa Nyakundi uria ni umwe wa mawakiri arĩa marugamĩire Ekuirwo aya utiena gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmauma mbere akiuga nĩ kĩhoto kĩao gĩ gatiba na ho akauga mũcirithania Douglas Ogoti ndarutĩte itũmi njiganu cia kũmauma mbere. Criminal case number 2 and number 4 of 2015. They involved a whole lot of 59 million euros. And those people, my lady, are still coming to court and they are free on board. Bail is a fundamental and constitutional right. Mwena wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kũgerera wakiri Duncan Odimu gĩthingata igoti gũkuua thitango rĩrĩ mbere ya Ekuirwo na ũritũ. Thutha ũcio Ekuirwo mathiĩ mbere ya mũcirithania Douglas Ogoti kũrĩa maikirie makaya makiuga ũgima wao wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na ũgitĩri wao ũthingatwo nja na thĩinĩ wa rumande. Guku Ogoti akiuria arangĩri matigĩre gũtirĩ Ekuirwo ũmwe ihoto ciake. Hau kabere Ekuirwo James Doite na Yvonne Wanjiko arĩa marĩ rumande nĩ mathire igoti-inĩ ũtetĩ itua rĩa kuumwo mbere makiuga ũgima wao wa mwĩrĩ wĩ hatĩka-inĩ. The prison authorities are directed to ensure that each and every accused person, whichever facility they are held in, do refer the accused to a referral hospital as soon and when their medical conditions dictate. Gũkinyanagĩria na rĩu rũhonge rwa kũiyũkia indo cia mũingĩ iria ciĩgwatĩirwo mũgarũ na watho nĩ rũgamĩtie thũgũrĩ o yothe ya mbeca irahutania na akaunti cia Ekuirwo aya. Na macio magĩthiaga na mbere kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathabu na mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ nĩ gagaire thutha wa minista wa rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ na mbeu njithi Margaret Kobia na murunawe Sicily Kariuki kwa gwĩkinya gũcokia ciũria ciĩgamaine na ngukumio ya bilioni kenda ĩrĩa ĩgũmĩire NYS ihinda-inĩ rĩrĩ. Abunge kamĩtĩ-inĩ ĩno makiuga aeri nĩ mamagĩire kĩene. We can give them another date other than these circus. They come with all the relevant people, including that gentleman who wrote the responses. Otherwise, Chair, we are engaging in an exercise in futility. We are not even sure whether the other CS is out of the country. So I think we should take instructions and every demand from this committee very serious. There should be no excuses whatsoever as to why you cannot be in a position to respond to even a single question. No na kũrĩ ũguo Kobia nĩ akũmenyithĩtie kamĩtĩ ĩyo igũrũ rĩa mũcemanio ũngĩ auma naguo ũkũgũkĩrĩkana atĩ Sicily arĩ icera-inĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.